Gũkũ nĩ Olbolosat Shamata gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ũyũ nĩ mwĩrĩ wa guka wa mĩaka 97 Lucas Gĩcarũ Thuku, ũrĩa aikari makuire na moko makĩria ma kilomita 3 kumana na gũthũka gwa barabara kũrĩa ngari ya gũkua mwĩrĩ kwamire, ona ndigiri ĩrĩa ĩngĩmũkuire nayo nĩ ĩremereirwo nĩ thabarĩ. Mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire kwario na thĩna ta ũyũ agĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya JM Kariuki, na thabarĩ yuma o hĩndĩ ya gũthiĩ kũmũhurũkia. Mbeca cithiaga kũ? Nĩtwarega rĩu, nĩtũkuoya mathĩgĩ tũrĩ andũ a gũkũ tũmakore rĩu nginya maobici nĩgetha moke metĩkĩre gũtũthondekera bara, nĩ tondũ tũrĩ arakaru mũno nĩ gũkua guka witũ kuma kĩrĩma nginya gũkũ rũriĩ. Ona mweri ũmwe ti mũthiru o itũra-inĩ rĩrĩ kuma mwĩrĩ wa mũtumia ũngĩ gũkuo na ndigiri nĩ thĩna ũyũ wa barabara na mbura, na barabara ĩno no kwĩhĩrĩria ĩrehĩrĩrie gũthũka. Aikari aya makiuga thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yamatiganĩirie biũ. Tũtingĩtũra kuma hĩndĩ twathuranire nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ tũtitwĩkwo kaũndũ na karĩkũ. Ũmũthĩ ũyũ mũthuri wa gũkũ angĩendia mũirĩtu nĩ kaba age kũracĩrio ng'ombe na mbũri aracĩrio bunda, nĩ tondũ bunda nĩ oteire gwitũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Aikari aya maugĩte ũyũ waya gũtuĩka mũtugo itũra-inĩ rĩrĩ wa gũkuaga mĩĩrĩ na moko nĩ kwaga barabara, na gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ya Nyandarua kũmakuatha kuona nĩ makoretwo mathĩnĩkĩte ihinda iraya na gũtirĩ ũretĩka mbu yao. Kĩndũ kĩngĩmũgĩra tondũ gũkũ no gũkirwo nĩ helikopta nĩgetha muoe, tondũ helikopta ndĩngĩkwama. Gũkũ twamũgomboreire ndigiri akiuga madamu wa gũkũ nĩwe ũgakorwo arĩ mũnene witũ, na kuma hĩndĩ ĩyo no mũthĩ ũtũtirĩ twamuona. Rĩu ũtũrĩ arakuru mũno, rĩu agĩkobara tũrĩ kuoya mũthuri ta ũyũ kuma kũrĩa rũgongo tũkamũikũrũkia nĩgetha tũmũhurũkie rĩ, ithuĩ tũgagĩkuĩra, ithuĩ twagĩkua tũtirĩgĩthikagwo kũrĩa rũgongo, tũrĩgĩbuthagĩra kũrĩa rũgongo ithuĩ. Mwĩrĩ wa Gĩcarũ ũkinyire gwake mũciĩ o ũkuĩtwo na moko, ũndũ ũrĩa uma wa kĩeha makĩria thutha wa thabarĩ ya magũrũ ya makĩria ma kilomita 3. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.